Itu ria kieha nirigomeire itura ria Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa aikari kuithukia ciiga cia mwiri wa mundurume uria uroragitwo na kurengwo maita meri na gucoka guikio rũĩ-inĩ rwa Kanaro thikimu-ini ya mucere ya Mwea. Ciiga ici iria itekuonekanite ni mutwe, moko, undu umwe na ciiga ingi cia na iguru cionekire ni aikari magitaha maĩ rũĩ-inĩ rwa Kanaro. Muthenya wa ira niguo ciiga cia mbere cia mwiri ironekanire rũĩ-inĩ rwa Kanaro thikimu-ini ya mucere ya Mwea, aikari magikumithia kuogereka gwa ciiko cia andu kuragwo na gucoka gutio mwena uyu. Tugacoka tukoria atiri andu makarutagwo andu na kuu makaretwo rũĩ andu makanyua gathubu. Ino ni mitugo iriku mathirikari imutingirire at least rũĩ rũrũ ona rũngĩgĩko kaundu kana ona miuragano ino ikithire tondu riu nona riu ni muthuri na ni muthuri wa mundu atiga ciana na nginya ndaramenyeka Mwathani Ngai ona na magigi ona ni turarigwo ni atia ona tondu riu aria mekuru nimo turaiguira tha tutiwe kana atereirwo guku kana atereirwo na kuu ona tutiwe ni wana ku Mwathani Ngai Mwathani mijuragano imutinine ima mutiguanage Ngai. Family imwe ni yumiritie makiuga mwiri ni wa umwe wao uria marekwira aroragirwo ni undu wa ciringi 60,000 iria arari nacio. Guku ni tondu wa mayani ko tukoretwo tugietha agire na riu ni tukwiritwo kiroko handu tukumenyithitio hauma na mwiri ukuonago na twathie twakora ni gicunji kimwe kia mwena wa nathi kuma njohero-ini koguo tutinahota gutafautisha ni uriku. Riu kwa ihinda ri ni twacoka twamenyithio ati gicunji kiu kingi kironekera huko Mutithi nikio twi guku nigetha tugitafautishe kana niwe. Tulipata upande wa nusu wa mwili ikifika jioni. Tangu asubuhi tulikuwa tunatafuta kwenye maji, tukaomba watu wa National Irrigation Authority watuweze kufungia maji. Wakati wa jioni tulifaulu kupata mwili wa mwenda zake wamechukuliwa wameenda. Kuna familia ambao mpendo wao alikuwa amepotea majuzi, kwa sasa wameenda kutambua mwili wenyewe katika hifadhi za Kerugoya. Na kuo mwena wa Kiaritha Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini arokire kwiruta muoyo na njira ya kwita mathaa-ini ma thaa 9 cia gukia umuthi thutha wa kugia na ngucanio ya kimucii ta uria cibu wa itura riri Justus Moi aratariria. Weekend around thaa 10 niguo nihuriirwo thimu rero kwina mucii wina wa muthuri na mutumia kwina rental house nirio ndigiukire mera kejuke na after guka ndakora mutumia na mutumia kinjira uria makoriro makigia na haro kana makigombana. After that ndakimuria guthire ate anjira mutumia kugeretie kumugura na kabio. Kuringana na aikari aria matanenda kuonekana mbica-ini maugite mundurume uyu ni erega kurwo ni wira wake na hau niho ndugamano mucini uyu yambiriirie gatagati gake na muka nginyagia gukinya kwiruta muoyo. Maabitha uthuthuria DCI ni mekinyetie mucini uyu uria ni wa gukombora na kuoya mwiri wa mutigaire o riri uthuthuria wambikitwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiaritha Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.